Thaisho gonetha magatigarire kamiro iri na ithatu muthenya muthenya wa kana ni mweri ithathatu mweri-ini wa gatatu maya nimo me gatheti-ini. Tukambire na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe maria ihete wari. Masaibu ya SHA yangeepukika kwa kutahadhari. Miungano iundwe baada ya uchaguzi badala ya kabla. Raila aepuke kujisawiri kama msaliti wa Gen Z anapojiandaa kuingia serikalini. Mhadhiri afidiwa shilingi milioni 5 Nakuru. Aliyedaiwa kutekwa nyara na kudai fidia ya shilingi milioni 5 kizimbani Nairobi. Msichana wa miaka 12 apoteza uhuru kuhusu mauaji. Makadamia, marufuku ya Kagwe yawapa hasara kubwa wakulima. Kihika ataka kesi kumtimua itupiliwe Nakuru. Narok, Elgeyo Marakwet juu katika mapato. Mapuuza ya serikali chanzo cha vifo migodini. Kivuli cha Jaramogi. Deni la shilingi bilioni 268 bila stakabadhi zinazohistahili haitalipwa na serikali. Wilbaro, mikokoteni ya lengwa katika mswada mpya Nairobi. Pigo, mwandani wa gavana akibanduliwa Laikipia. Wafanyikazi wa Dishi na County waanza mgomo Nairobi. Orosho wa historia ya Jaramogi niguo kiri gatheti-ini no warie na ikandikwo historia inajirudia, na nikiuria kiuritio ikerwo mlingano 1990, miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa 1992. Matiba na Rubia wamsihi Jaramogi akubali kuwa mwaniaji wao wa urais baada ya mashaka, hatimaye Jaramogi akubali. Vijana wa Young Turks wakataa siasa za ukabila. Rufia na Matiba wamgeuka Jaramogi. Matiba, Kibaki na Jaramogi kila mtu awania urais kwa chama chake binafsi. Miaka miwili 2025 baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 Gachagua na vigogo kadhaa Mlimani wamuhimiza Raila aungane nao wampe urais. Raila aendelea kutafuta ushauri kabla ya kuamua. Gen Z washinikiza mageuzi ya kumaliza ukabila 2025. Wakenya wasubiri kuona mwelekeo atakofuata Raila. Raila Odinga ajipata katika hali sawa na iliyompata baba yake Jaramogi Oginga mnamo 1990 alipokubaliana na Matiba na Charles Rubia. Okay, mareme gatheti-ini rade na cio na gatheti thatũ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo rituka thathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici. Gatheti ya Daily Nation rũgano page 1. Gatheti rĩrarĩ ũhoro wa Pastor Spain for 20 million Ruto gift. Ĩno nĩ gatheti ĩratarĩria ũhoro wa ruo rwa Pastor Edward Mwai, nĩ mũhunjia na nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha wĩtagwo Jesus Winner Ministry wa kũrĩa mwena wa Roysambu. Gũkũ nĩkuo President William Ruto athomire mũthenya wa Sunday. Gũkũ nĩkuo President oigire atĩ nĩ aruta mũhothi wa ciringi milioni 20. O gũkũ nokuo President oigire atĩ nĩ agacoka magĩka harambĩ na nĩ agacoka na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 100. Kuma hĩndĩ ĩyo gatheti nĩ ĩratarĩria Edward Mwai ndakoretwo akĩona thayũ. Kuma hĩndĩ ĩyo Mwai wĩgeithĩrio geithioma nĩ ageithĩtio biũ nĩ ametagwo Gen Z akinyĩte handũ nginya gateraini yake nĩ ũndũ wa gũkĩrĩrwo. Andũ matirenda kũigua maũndũ maya megiĩ mĩhothi na mbeca ici irarutwo makanitha-inĩ. Andũ maroiga gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire mũno makĩria. Andũ nĩ maroiga nĩ ũndũ ũtagĩrĩire mbeca gũtwaragwo kanitha-inĩ na makonia o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ ta ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ makoretwo me ruo rwa Akenya. Maũndũ macio nĩ ngũka gũtarĩria wega me gatheti-inĩ ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, gatheti nĩ ũhoro wa Clueless Health CS atĩ minister ũtaremenya ũyũ nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ maũndũ maingĩ nĩ makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Tayari nĩ gũkoretwo na igeca na mathĩna megiĩ mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ kana wa ũrigiti ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa ningĩ Auditor General nake aratwĩrire SHA ona ti ya thirikari. Thirikari nĩ arutĩte mbeca makĩria ma ciringi bilioni 104. No ũkarigwo thirikari yarutaga mbeca ciake nĩkĩ gĩkĩ yagũraga tondũ mũtambo ũyũ ti wayo. Ũyũ nĩ mũtambo wa mũndũ kĩũmbe. Auditor General nĩ aratwĩrire nginya mbeca iria cikoragwo ciothe igĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa SHA itiĩkĩragwo account ya thirikari, ciĩkĩragwo account ĩngĩ ya kando nigetha angaiga agĩcoka kũgayanwo. Maũndũ maya mothe makonania kĩũndũ kĩa ungumania mũnene. Minister ũyũ agetwo Clueless tondũ nĩ aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya bunge, no etwo nĩ kamĩtĩ ya bunge hĩndĩ ciothe anja ciake itikoragwo igĩtaũkĩka. Hĩndĩ ciothe ũrio kĩũria akoiga Ngai baba. Nĩkĩo aretwo Clueless. No wĩiguĩrwo na minister tha tondũ ũgũthiĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wakorire maũndũ maya nĩ mekiranĩirwo kĩara. Wathiĩ kũũrio nũ mwene mũtambo
okugati hihi no ikore ukigwira minister no maundu maya ni marataririo ni ngatheti ya the Standard gatheti ya People Daily gatheti ni ratariria how young Kenyans are duped into slavery gatheti ni ratariria uria Kenya ethi andu marikitie college na university uria Kenya yamakoretwo makihenio ati ni maratwarwo mawira aya ni aria makoragwo makirwo ati ni maratwarwo mawira nja wa bururi no handu ha gutwarwo mawira-ini maria mereirwo aya ni andu makoretwo me ngombo magekora mathiete ukombo-ini na magatuo ngombo cia biu riu cia biu amwe ni kuratuika gatheti ni gatariria uria merirwo ati ni maratwarwo wira kuria bururi-ini wa Thailand macokire gwikora campaign cia ukombo bururi witagwo wa Myanmar ni kuria gwetagwo Burma tene ku ni kuo macokire gwikora kiriro gia Kenya aria ni undu wa mathina maroima nja wa bururi guthii gwetha mawira magacoka gwikora ni maingirire mutego-ini wa gukorwo mari ngombo mabũrũri-inĩ ma nanja kiriro giki twana kiigua na no kirathie na mbere giki ni kiundu kirataririo wega ni gatheti iyo ya People Daily giambiriria na gatheti ino ya Daily Nation. Now Pastor Edward Mwai wa kanitha witagwo Jesus Winner Ministry ni atetera-ini ya thimu iria huthirite makiria ma miaka 15 na atetera-ini ino thutha wa gukirirwo na kurumwo muno na kuhurirwo thimu na yuthi aria metagwo Gen Z aya ni yuthi aria maramuhurire na makamuhurira mena mang'uri na ciuria ciegi ciringi milioni 20 iria gutwikaga ni ahengerirwo kana ni anengerirwo ni President William Ruto muthenya wa Sunday hituku eta muhothi kana wita muhothi thimu ya Mwai kuratwikera huritwo ikahiuha na ndirahurukaga nginya arakinya handu arona ndangithie nambe na kuhuthira raini ahũthĩrĩte mĩakiria ma mĩaka 15 nĩ raini ĩyo aracokire gũte na towe wiki ona mũtumia wake wĩtagwo Agnes nĩ acemanĩtie na mathũgũta maya ma mumo wa Gen Z andũ mena mang'ũrĩ nĩ kuona nĩ mbeca ciao irahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire na njĩra ĩno ya mĩhothi nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ matarathiĩ wega ta mĩtaratara ya gĩthomo na mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ. Pastor Mwai aroiga atĩ nĩ aratũmĩirwo message makĩria ma 5,000 cia irumi mena mũtumia wake na nĩ arakinyire handũ arakora ona gũtirĩ hĩndĩ angĩhota kuoya thimũ arakora no agire kuhuthira raini uriu raini ndi komite ya mitete no ri Pastor Mwai na nĩ na mbira gatariria akoiga ona tondu arumitwo na agokirirwo na njira ĩno yothe President Ruto ndatigire ciringi icio milioni 20 tondu giki kiari kiranirwo ati yari pledge iria mundu acokaga kurumirira na kufuata baada ya roiga mbeca icio itiatigirwo kanitha-ini tondu andu aingi magĩkorwo magĩgĩciria muthenya wa ũmũthĩ. Pastor nĩ aroiga ati hĩndĩ ĩyo marĩ na mitha kana na gĩthomo gĩkĩ kiari live kiari ĩmwe kwa ĩmwe TV-inĩ na nenda-inĩ ũguo mundu wonire kana timu we kana timu yake makineo mbeca mundu ucio no yumirie oige nĩ makana mbeca nĩ ciatigirwo no nĩ aroiga ati nĩ egũgĩkorwo agĩkinyĩra mbeca ici nĩ egũgĩcigira baadaye no agacoka agatariria ati muthenya ũcio wa Sunday mbeca ici itiatigirwo kanitha-inĩ nĩ president no yuthi ona kũrĩ ũguo matirenda kũmenya ono marathiĩ na mbere na kuga pastor nĩ abatiĩ gũkorwo akiuga ndegũkorwo akĩamũkĩra mbeca ta ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mategũthiĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ. Pastor Mwai ndarĩ ekora handũ ta haha aroiga nĩ akoretwo hunjia-inĩ mĩaka mĩingĩ no haha nĩ handũ harĩa angiuga harĩa anekora horu mũno. Ũyũ nĩ mũndũ ũmakĩte. Pastor Mwai ririkana nĩ mũndũ ũtũraga TV-inĩ no nginya akĩaria na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya nĩ arakinyire handũ akoneka ena kĩhahũko nginyagia kũhũrwo mbica ona ndendaga kũhũrwo mbica no ni mundu tuire TV-inĩ na nĩ ararĩ na guoya ona rũgano rũrũ rwa ngathĩti rũkĩandĩkwo tondu ndĩramenya rũgano rũrũ rwa ngathĩti rũgũcoka kwandĩkwo na njĩra ĩhana atĩa. President Ruto nĩ oigire nĩ egũtiga mũhothi wa ciringi milioni 20 kanitha-inĩ wa Jesus Winner muthenya wa Sunday na agĩcoka kuga atĩ hĩndĩ magakorwo mena harambĩ we na arata ake nĩ magacokanĩrĩra nĩgetha makorwo magĩthiĩ harambĩ-inĩ ĩno na ciringi milioni 100. Akenya kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macokire gwĩkĩra namba ya Mwai nenda-inĩ makiuga kũgeithio maita maingĩ nĩ kiugo gĩa kuga gũkĩrĩrwo na kũrumwo na nĩma Pastor Mwai nĩ onete na karua tondu ria kigeithĩtio na njĩra ĩno ya mumu no ũrĩa kũrĩ Pastor Mwai na President William Ruto ngathĩti-inĩ ũroiga aya ti andũ matoya-inĩ aya nĩ andũ matũraga maoya-inĩ kuma oro gatene aya nĩ andũ matuire mendũgũ ona ti ngathĩti-inĩ ũroiga ti rĩa mbere gũcemania nĩ macemanangĩtie maita maigana ona ngathĩti-inĩ gacoka gatarĩria Uhuru Kenyatta nĩ tawe watũmĩte Pastor Mwai mamenyane na President William Ruto kũrĩ Dithemba 31 mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩyo Uhuru na Ruto nĩ mathiĩte kanitha-inĩ ũyũ wa Jesus Winner hĩndĩ ĩrĩa marĩ na macira marĩa mamangetheire igoti-inĩ rĩa kũrĩa Hague igoti-inĩ rĩa ICC hĩndĩ ĩyo Mwai nĩ amahoire agĩcoka akĩmera na akĩratha atĩ macira mao Hague nĩ gũkinya marakinya mũthia na akiuga macira macio nĩ megũkũbobana na cira ũcio nĩ wacokire gũthira mwaka wa 2016 hĩndĩ ĩyo prosecutors a ICC nĩ moigĩte thirikari ya Kenya nĩ yaregete kũneana ũira wa bata ũrĩa ũngĩahotithirie gũtwarithia cira ũyũ na mbere kwoguo cira ũcio ũgĩkinya handũ ũgĩkobobana kuma hĩndĩ ĩyo
Gatheti nä roiga atä William Ruto nä athiagä te kanitha-inä å yå wa Jesus Wina nä athiäte maita we maingä na Pastor Mwai nä må ndå å kuruhanä te na atongoria mega tå kuma o kabere andå ta nä gathä wa Gachagua ona nginya Mwai wa Kibaki aya nä andå manaingärana na magathiä gå thoma kanitha-inä å yå wa Jesus Wina. Pastor Mwai gatheti nä roiga nä må ndå wä na indo ciake nä må ndå må tongu kanitha å yå wa Jesus Wina wä må gå nda-inä å ngä rwo nä wa mbeca nyingä kå rä mwena wa Roysambu na hau hakuhä na kanitha hena nyå mba ä tagwo G-World Complex. ä no nä nyå mba ä rä a ä thondeketwo nä rå honge rwa kanitha nä makona rå honge rwa gä kanitha rwa wonjoria na G-World Complex nä nyå mba ya gä biacara. Ici indo ciothe å ngä cirora nä cia makä ria ma ciringi birioni ĩmwe. No arä na radio station yake na no akoragwo na driving school hamwe na ũtonga ũngĩ mũingĩ wa indo ta mĩgũnda na manyũmba. No Pastor Mwai we ndendaga kwĩgana na maũndũ ma kuonania ũtonga wake orio nĩ aroigire gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa bata ndanagweta na kanitha ũyũ wa Jesus Wina wĩ honge na kana tuge makanitha mangĩ ta 500. Kanitha ici nyingĩ ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Tũkĩhoro wa mũgũnda ũyũ marenda gwaka kanitha ũyũ nĩ mũgũnda ũkoretwo wĩna ngucanio na rũhonge rwa jeshi. Mwai we nĩ aroiga kambuni ĩtagwo Kasarani Mall Limited ĩrĩa yarĩ njahĩrĩ na ya supermarket ĩtagwo Uchumi Supermarket ĩrĩa yacokire kũhara atĩ kambuni ĩyo ya Kasarani Mall nĩyo yagũrĩte mũgũnda ũyũ kuma gwĩ Solio Construction Company na magũrĩte mũgũnda ũyũ o mwaka wa 2001 maũgũrĩte ciringi mirioni 85. No kũrĩ mwaka wa 2018 nĩ gwatuĩkire kana valuers nĩ moigire mũgũnda ũyũ no ũkorwo ũkĩendio na atĩ hĩndĩ ĩyo G-World Complex nĩ yacokire gwĩtĩkanĩria na kambuni ĩno ya Kasarani Mall Complex gukorwo makienderio eka ithatu. G-World Complex ulirikanire ruhonge rwo ndagweta rwa wonjoria rwa kanitha wa Jesus Wina. Koguo Jesus Wina magitikanĩria atĩ no makogoro makigura eka ithatu. Pastor Mwai nĩ aroiga Jesus Wina nĩ yacokire kũrĩha ciringi mirioni 450 nĩgetha makorwo makigura eka ici ithatu na mbeca imwe mirioni 270 nĩ gũkomba makombete kuma kwa bengi ya Equity. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa uchumi yarĩ na mathĩna ma kĩmbeca, ũguo nĩ mendaga kũhũthĩra mbeca ici nĩgetha makorwo makĩrĩha mathirĩ na makorwo makĩarahũra rĩngĩ. No ningĩ atĩ kũrĩ Januari mwaka wa 2019 jeshi nĩyo yathire ĩkĩingĩra mũgũnda ũcio na ĩgĩtwara ibandũ ciayo ĩgĩcoka ĩkĩingĩra gũkũ ĩgĩcoka gũthondeka hema ciayo na magĩka ũguo atĩ supermarket ĩno yarĩ na mathĩna ma kĩmbeca ya uchumi ona ndĩamahete rũtha. Mwai nĩ aroiga President William Ruto nĩ kũmateithia aramateithire gũkorwo magĩcokerio mũgũnda magũrĩte, mũgũnda marĩhĩire mirioni 450 nĩ mũgũnda maratunyĩtwo na ona agatarĩria ti ĩka icio ikoretwo ikĩrwo atĩ ĩka 20 magũrĩte ĩka ithatu 450 million na president aramateithirie gũcokanĩrĩria kana gũcokerio kĩndũ kĩao kĩrĩa kĩrathiĩte kũra. Maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kuratindire githoitho na thigithigi muthenya wa ira aikaria majengo magiukirira borithi aria marathire na magicoka kuraga mwanake munini uretwo Ibrahim Ramadan wa miaka 17. Ramadan arare murutwo wa form 4 wa Kamukunji Secondary School na arathirwo mutwe muthenya wa iyo utuku na nĩ kuratuĩka arathirwo na agicoka kuragwo moimĩte muthigiti na arata ake. Borithi nao maroiga atĩ marathire mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũhĩtana na endia a ndawa cia kũrebia. No mũingĩ ũroiga macio nĩ maheni atĩ borithi nĩ makoretwo mathondekete gĩkundi gĩa kwagagia na gwetagia andũ mbeca kĩa hinya na kuratuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo mwanake ũyũ arathirwo borithi aya marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno ya gũkorwo makĩagagia mũingĩ na kũmetia mbeca na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire kũgĩa thigithigi magĩcoka kũratha mwanake ũyũ. Ona mũingĩ nĩ ũroiga atĩ mũborithi ũrĩa ũĩkaine wega nĩwe warathire mwanake ũyũ ũretwo Ramadan atĩ nĩ mũkora biũ tondũ ũyũ nĩwe ũkũhũthĩkaga gũkorwo agĩtia andũ mbeca na kũmagagia na kũmetia mahaki. No nake mwaria wa borithi nake nĩ aroiga aca Ramadan ũyũ ona ena mĩaka 17 atĩ nĩ mwendia sugu wa ndawa cia kũrebia. No kĩũria bado nĩ gĩkĩ, marathire mwanake ũyũ nĩkĩ handũ ha kũmũnyita nĩ matharaita arĩ namo nĩgetha gũkinya atĩ nĩ egũkĩrathwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire gũtinde mbara mũthenya wa ira ona kũratuĩka ngari ya borithi nĩ ĩrakinyire handũ ĩracinwo. Andũ maroiga atĩ borithi manyita anake aya nĩ mambĩrĩirie kũmetia mbeca atĩ kana he anake manyitĩtwo nĩ borithi makĩambĩrĩria gwĩtio mbeca, no anake acio manyitĩtwo mbere nĩ maregire kũruta mbeca icio. Nĩrĩo mũborithi ũmwe kũratuĩka mũimwo mbeca ahuririe thimũ ya mwanake ũmwe na haha nĩho mambĩrĩirie ngucanio tondũ nake mwanake nĩ endaga gũcokerio thimũ yake na mwanake ona ndegũcokerio thimũ nĩ mũborithi atĩ ambĩrĩirie kwanĩrĩra akiugaga ĩno nĩ mĩkora. Aya nĩ ũririkane nĩ abithaa matarĩ na uniform na borithi aya hĩndĩ ĩrĩa monire kĩrĩndĩ nĩ kĩambia kũingĩha nĩ gwĩthara metharire mora nĩguo macokire gũkorana na Ramadan ũyũ nake marĩ na arata ake nĩ kuma moimaga mũthigiti-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Borithi aya makiuga atĩ nĩ mekũmanyita nĩ ũndũ wa kũrũra oro ũguo ĩretagwo loitering na tondũ borithi aya ũririkane marĩ na mathũgũta harĩa mbere nĩ mambĩte gũkorwo nĩ mahamũrithio nĩ andũ arĩa metĩtie mbeca makarega kũruta. Kũratuĩka mokire marutĩte
manyitite miciga na makiuga yuthi ni mekumanyita na yuthi ni macokire kuria kire mananyitirwo ni rio muborithi umwe acokire kurogera Ramadana kimuhinyiriria thi mucinga munyitire mutwe wake gacagacainio kana githagathago-ini kiu ni rio acokire kurathukia mucinga akiratha mwanake uyu mutwe na mwanake uyu agikua muingi tondu no onete uhoro uyu wothe naguo ni wacokire kuoya mahiga ukiomborithia borithi aya oro ringi kiundu giki giothe kia mwanake kurathwo na gukua nikio kiratumire gutinde kwina ngucanio na mbara kuria guothe mwena ucio muthenya wa ira githi nabe na gatheti na Daily Nation nä gå tanye tå rä cabu oro rä ngä ya cabinet na kå ratuä ka å ndå å mwe gå korwo gä kä ka nä atä må tahi wa Kagwe ahota gå korwo agä thamä rio thä inä wa ministry ya å gima wa mwä rä å guo minister wä tagwo Deborah Barasa Mulongo ahota gå korwo akä herio gä tä inä kä a minister wa å gima wa mwä rä no må no ä no nä ndä cabu ä rekä ka nä getha andå na Raila Odinga mongererwo itä cia gä thirikari Raila nä araheo itä makä ria cia cabinet na no egå korwo agä thukä rwo itä makä ria cia PSs Raila na ruto ngathä nä rega nä mabangä te gwä kä ranä ra kä ara ngirimiti ya å gayani wa gä thirikari na ndeto nä rega atä ngirimiti ino yahota guthecenerwo irore muthenya wa rucio maya ni maundu marenda mahanyukio ira ni arathaithwo muno nigetha ndagacoke kuoneka kaya angiuma thirikari-ini ni onyitirire thirikari ya Kenya Kwanza na Raila agikinya handu oigende kwenda maundu ma thirikari maundu no makorwo marituhire president muno nikio arenda kuongererwo ite nigetha akorwo akiiganira mutai wa Kagwe gatheti no rengareta gucokio kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nigetha oneke kana nĩ kuhoreria mathĩna kĩhĩri maria marehetwo kana makoretwo thĩinĩ wa ministry no maya nĩ mathĩna mamwe maria me mũtaratara-inĩ ta ũgima wa mwĩrĩ mũtaratara wa SHA anene a thirikari nĩ kũratuĩka atĩ nĩ marecirĩrĩria atĩ Kagwe no akorwo akĩhumbĩra mathĩna mamwe maria makoretwo thĩinĩ wa ministry no nĩ ũndũ wa wĩtĩkĩrĩku wake thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũno wa Kenya nĩ mamwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte hĩndĩ ĩrĩa twana gĩthĩna gĩa COVID-19 koguo anene a thirikari nĩ marona mũtahi wa Kagwe angĩingĩra kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ahota gukorwo akihumbira mathina mamwe makoretwo mehereirie thĩinĩ wa ministry no oho nĩ kũroneka kai Deborah Mulongo aremetwo nĩ wĩra ũyũ no kwaria mahaha nĩ atĩ Mulongo oire ministry yarĩ na mathĩna maingĩ gũkĩra njohi ya mũtu no mathĩna maya nĩ magĩthiĩte na mbere na kwĩyũmba no ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Mulongo ndekũbutwo wĩra ahota gũkorwo agĩthamĩrio ministry ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩoneka kai hũthahũthũ na ndeto ĩroiga atĩ ahota gũkorwo agĩthamĩrio thĩinĩ wa ministry ya gender Mulongo ahetwo ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩiguanĩri wa ũgayania wa ministry cia gĩthirikari gatagatĩ ka president Ruto na Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula aya nĩ warĩtie na makoiga ministry ĩrĩa mangĩheo na haha Mulongo nĩho hakinyĩte agacoka gũtuĩka nĩona gĩtĩ gĩkĩ no haha mũndũ ũrĩa ũrĩtheka na kene wega nĩ Raila Odinga nĩ magetha na nĩ hĩndĩ yake ya kũgetha Raila nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arongererwo itĩ igĩrĩ cia cabinet ũririkane tayarĩ na itĩ ithano cia cabinet ũguo Raila ongererwo ingĩ igĩrĩ egũgĩkorwo ena ministers mũgwanja oho ndeto nĩ ĩroiga atĩ Wycliffe Oparanya ahota gukorwo agĩthamĩrio kuma ministry ĩrĩa akoretwo nayo ya society atwarwo ministry-inĩ ya bata ministry ya Girigasha guoka nĩ ma PSs gatheti ĩno ĩroiga PSs aingĩ nĩ marainũka na riboti ĩroiga 40% ya ma PS nĩ marabutwo wĩra na marabutwo wĩra nĩgetha Raila etherwo itĩ koguo PS nĩ megũgĩkorwo makĩinũka kĩhĩri kĩnene nĩgetha andũ a Raila makorwo nĩ meikarĩra itĩ icio haha arĩa mehatĩka-inĩ nĩ mũndũ wothe wendekithĩtio aheo wĩra nĩ Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo we nĩ ũronekaga kana wonekaga kai ũkuruhanĩte na Rigathĩ wa Gachagua kana gũtuĩke atĩ waingĩrĩte thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa gwetherwo wĩra nĩ Rigathĩ Gachagua ndeto nĩ ĩroiga we wahota gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũinũkio ndeto nĩ ĩroiga atĩ PSs na ministers hakuhĩ othe rĩu thaa ici ũguo maraikara manyitĩrĩre mara na ngundi matiũĩ nĩ nakũ na atĩ ministers arĩa thaa ici ũguo marakinya ta nyoni cia njamba nĩ ministers a Raila Odinga aya nĩ moĩ matingĩhutio koguo acio no moĩ me wĩra aya angĩ othe matiũĩ kana nĩ magũgĩkorwo me wĩra thutha wa ricabu ĩno arĩa maratumberio na kũrota ciona cia ngenge nĩ andũ a Raila nĩ tondũ Raila ndangĩhutio andũ ake matingĩhutio Raila angiuga ndegũkorwo thirikari-inĩ maũndũ no mathongomane koguo ministers ake nĩ maraikara moĩ gũtirĩ ũndũ mangĩũka merwo atĩ nĩ meherio na matingĩeherio Raila ataheanĩte rũtha no aya angĩ othe kũratuĩka gũtirĩ minister oro na ũmwe ũratuĩka atĩ ndangĩbutĩka maretwa mamwe maria maragwetithanio nete cia PS na ritwa ria Kananu nĩ ekĩte interview cia PS Kananu ũririkane nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila Odinga na marĩ nake kũrĩa Addis Ababa hĩndĩ Raila athiĩte ithurano-inĩ cia AU hena Caroline Karogo ũrĩa warĩ deputy governor kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ onake nĩ mũrata wa tene na mũrata mũrũmu wa Raila Odinga nĩ aragwetithanio na gĩtĩ gĩa PS Andrew Murwa ũrĩa warĩ CEO wa rũhonge rwa KEMSA ũyũ ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩ gĩkĩ ahota gũkorwo akĩheo gĩkĩheo ririkana Murwa arĩ ũmwe wa aina arĩa mahũthĩkĩte gũkorwo makĩrũgama kũingatithia Gachagua na kũruta ũira wa kuga maũndũ marĩa matakinyanĩire marĩa marĩ atĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa Gachagua kũingatithio Murwa ahota gwĩcokerio ngatho na kũheo gĩtĩ gĩa PS gatheti nĩ atarĩria marĩtwa maingĩ ma andũ makĩria maigana rĩmwe nĩo mekĩte interview ici cia kwenda itĩ ici cia ma PS ngerekia na marĩa me gatheti-inĩ ya Daily Nation
kwena rendekithia ni ati migogoteni troli na wheelbarrow guku Nyairobi iheo number plates na ikuheo number plates cia ngari ona gikari gia Vuda riu ni urero gikari giki gia Vuda gikoragwo na number plates cia ngari riri ni itanya ria MC umwe wa guku Nyairobi na kurerwo wheelbarrow iheo number plates niki ati nigetha ugitwarithia wheelbarrow ukamenyekaga wega macio me ngathĩti-inĩ nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩria mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ. Haya nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ministry ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa gĩthoitho kĩnene oma gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na kũneneha nĩ gĩthoitho kĩgiĩ SHA. O rĩrĩa ndeto ciũmbũkĩtie atĩ mũtambo ũyũ wa SHIF ona ti wa gĩthirikari, ũyũ nĩ wa itonga na aya nĩ andũ me thirikari-inĩ. Andũ me thirikari-inĩ, andũ mena uge nĩo ene mũtambo wa SHA. Ũyũ ti mũtambo wa thirikari. Ministry ndĩrĩ na hinya o wothe wĩgiĩ SHIF na nĩ kuonekanĩte wega atĩ ndeto ĩno yothe ya SHIF nĩ ya kũguna andũ amwe hĩndĩ ĩrĩa Akenya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũkaya, Akenya no gũthĩnĩka marathĩnĩka, no nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na mbere na magetha, nĩ kũrĩ andũ maũndũ maya mothe maraguna. Minister nĩ arorĩtio kĩũria gĩkĩ, nĩ arorĩtio no mwene SHA aroiga ndangĩhota gũtarĩria maũndũ macio, nĩ kũrũga ararũgire ta ceki na saini ndanatarĩria maũndũ maya mena kĩũria gĩkĩ kĩramũritũhĩra kĩa no mwene SHA. Thibitarĩ cio no ithiĩte na mbere na gũcokorokithia arwaru. Thibitarĩ private na cia makanitha nĩ iroiga itigũkorwo ikĩamũkĩra na itigũkora na kandi ĩno ya SHA, tondũ nĩ iroiga atĩ ona ciheana ũtungata itikoretwo ikĩrĩhwo, na thibitarĩ nĩ iroiga atĩ hena mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 30 matarĩhĩtwo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate kiumia gĩthiru kũrĩa araremirwo biũ nĩ gũcokia ciũria. Ũndũ ũyũ nĩ watũmĩte Senator wa Gĩthii wĩtagwo Richard Onyonka oige nĩ wega mahe minister ihinda nĩgetha akeharĩrĩrie, tondũ nĩ kuonekaga gũtirĩ na kĩndũ aharaga orio ciũria, maũndũ mothe makoneka matirathiĩ wega. Mĩeri 5 mĩhĩtũku minister ũyũ nĩ aremetwo nĩ gũtarĩria ikundi 5 cia marĩhi thĩinĩ wa SHIF, na haha nĩho acokire gwĩtĩrwo clueless nĩ MP wa Mogotio wĩtagwo Ruben Kiborek. Auditor General nĩ aramakirie bũrũri akiuga SHA no kũratuĩka ona ti ya thirikari na nĩ ya mũndũ kĩũmbe, na aroiga ona ndoĩ kũrĩa mbeca cia SHA iroragio, tondũ ũyũ nĩ mũtambo wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe na thirikari ndĩrĩ na uge, koguo ndangĩmenya mbeca ona ciekĩrwo mũtambo-inĩ wa SHA icokaga kũrorio kũ. Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, nake nĩ anoigĩte SHA na SHIF araciĩtĩte criminal enterprise, atĩ nĩ ũkora mũtheri. Nake Moses Kajwang' nake aroiga ũyũ nĩ ũici ũtarĩ na thoni. Kwĩna kĩriga ũrĩa thirikari yarĩhire makĩria ma ciringi birioni 104 na ona ĩrĩhĩte mũtambo gwacoka gũtuĩka ti wa thirikari, na kũratuĩka ona mbeca itikagio account ya thirikari, ici mbeca ciĩkagio account ya kando ĩrĩa ĩtagwo escrow account, na signatories andũ arĩa mangĩcoka kũruta mbeca ici nĩ andũ matoĩkaine. Na kũratuĩka ona kwĩna mathĩna maya, MPs a thirikari no marathiĩ na mbere na gũtetera SHA, ona maiguĩte maũndũ maya mothe no maratetera SHA makĩraga andũ meyandĩkithie. Senator wĩtagwo Karen Nyamu nĩ aroigire ndakanetwo harambĩ ya ndwari nĩ andũ maregete kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa SHA. Wĩyandĩkithie SHA kana ndũkanete Karen Nyamu harambĩ ya ndwari. Gĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Aruna Deputy President wa Gatene Rigathĩ wa Gachagua, aya nĩ monetio nganga ĩmbute wega kũrĩa bunge hĩndĩ ĩrĩa maracokire kweherio itĩ-inĩ cia kamĩtĩ ciothe cia bata. Haha Aruna Gachagua othe kũratuĩka marahatwo na nĩ maraikio nja nĩgetha Raila Odinga na Aruna ake makorwo makĩheo itĩ cia gũikarĩra. Gathoni wa Mũcomba mena James Gakunya, aya nĩ maikĩtio nja o hamwe na angĩ ta Jane Njeri Women Rep wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Gakunya ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya trade gũkũ nĩkuo ararĩ chairman, aragũthwo icuti rĩmwe rĩa itica, aracoka areherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Wa Mũcomba nake aratongoragia kamĩtĩ ya wĩkĩrĩri na ũrori wa gatiba ĩrĩa ĩtagwo ya CIOC, nake nĩ araikirio nja. Gakunya nĩ kũnyihio aranyihirio, aracoka aratwarwo kamĩtĩ-inĩ ya Library Services, nake Wa Mũcomba ararutwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndagweta, aratuo mũmemba wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia MPs kana manyuire cai. Koguo Wa Mũcomba rĩu nĩ mũmemba wa kawaida wa kamĩtĩ ya cai kũrĩa bunge. Gaceri nake wa Kĩrĩnyaga ararutwo kamĩtĩ-inĩ ya watho, aratwarwo kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano mũnene wa Kĩbũrũri National Cohesion. MP wa Runyenjes wĩtagwo Mũcangi Karemba onake nĩ aheretio gũtongoria kamĩtĩ ya Labour. Ĩno nĩ aratongoragia nĩ areheririo. Igũtha rĩngĩ inene nĩ kũrĩ MP wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget, onake nĩ mũhũre icuti rĩega na agacoka agatunywo gĩtĩ gĩkĩ agatigwo mũmemba o tu wa kawaida thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. MP wa Tetu wĩtagwo Jeffrey Wadeto akarutwo kamĩtĩ-inĩ ya PIC, agaikio gũkũ gwa ũkinyanĩria gwa communication. Jane Kĩharo wa Naivasha akarutwo kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda, agatwarwo kamĩtĩ-inĩ o ĩrĩa ndagweta ya kuga MPs kana nĩ maranyua cai. Edward Mũrĩi wa Gatanga akeherio kamĩtĩ-inĩ ya watho, agaikio kamĩtĩ-inĩ ya Library. Onesmus Gogoya wa Kajiado North akeherio kamĩtĩ-inĩ ya hinya ya energy, agatigwo atarĩ kwanja. Ũyũ na ndatigĩtwo na kamĩtĩ, agatigwo atarĩ na kamĩtĩ ekĩrĩtwo. Gogoya ũririkane nĩ mũruna wa bata mũno wa Gachagua, tondũ akoragwo kũrĩa Kajiado County. Ĩno nĩ Kajiado ĩrĩa ĩkoragwo atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoragwo kĩna uge, nĩkĩo arekwo maũndũ maya mothe. MP wa Marakwet West
witagwo Timothy Toroitich onake nĩonetio rũkũre tondũ nĩeheretio kuma kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo agatwarwo kamĩtĩ ya library services. No ekĩtwo ũguo nĩkĩ? Tondũ Timothy Toroitich nĩoigire kũrĩa bunge ndarona kĩhoto kĩiganu gĩa kũingatithia Gachagua, koguo nĩkĩo araherithio na njĩra ta ĩyo. Haha library services noho George Koimbũri arekĩrirwo, nake Augustine Mwafrika agatwarwo kamĩtĩ-inĩ ya Cai. Peter Sarasia nĩ ũndũ wa kwĩra president atĩ Cai ndĩraruta wĩra, nake agatwarwo kamĩtĩ-inĩ o rĩngĩ ĩno ya Cai. Actually haha nĩ ta MPs othe arĩa makoragwo mwena wa Gachagua othe maratwarirwo gwa Cai, maragĩrĩrio ũhoro wa Gachagua na ũhoro wa itungati, mararagio ũhoro wa itungati me kũu Cai-inĩ, othe marekĩrirwo either gwa Cai kana kwa library. Rĩu kũu nĩkuo tũkĩnyahu maũndũ macio othe mekĩrĩtwo gwa Cai. Arĩa angĩ rĩu mena mũnyaka kuma matanekĩrwo gwa Cai marekĩrwo kwa library. Ũnjĩre kamĩtĩ ya library waiguire wĩra ũrĩkũ mbunge? Macio mothe nĩ maũndũ megathĩti-inĩ rũcinĩ gĩtĩ kĩa ndĩ kĩranengererio mũndũ wĩtagwo Sam Atandi wa kũrĩa arega gũcoka gũkinyia hau macio megathĩti-inĩ na ndaiga Airtel mena smart bundle. Ĩno nĩ bundle ĩmwe ya ciringi 1000 ĩrĩa ĩroka na maũndũ mothe marĩa ũrabatara ma mweri mũgima nĩgetha ũtungata waku wa thimũ ndũkarũgame. Ũgũkĩona ũrĩa kũrĩa bunge maũndũ mahana. Aruna former deputy president Rigathi wa Gachagua no maithori na kuhagarania kwa magetho matindĩkĩtwo gũtindĩkwo othe no kũmirio maramerio nĩ gũthĩnjwo nĩ macuti mateke gũikio na nja kũhurumũrwo kũharaganio kũhurunjwo ĩnĩ rĩguo ndĩũragia atĩrĩrĩ ĩkaĩ ngari yacokageria ciana ciayo ũguo tondũ rĩ ici anga nĩ inungire mbũri mũno tondũ ngari kĩenda kũrĩa ciana ciayo yuga iranunga mbũri ũguo nĩguo gũthiaga ona ũrĩa ngũthĩete kaũndũ kau ũguo mũndũ no ũrumĩrio kwanyu mũciĩ wega mũno ĩnĩ mũthenya wa ira othe nĩ monetio. Actually reke tutige kuga nĩ okay aingĩ nĩ makĩria na Gachagua no na amwetia rĩu na Gachagua tondũ MP wa Marakwet ĩtagwo Toroitich gũciana Marakwet West ũyũ na Timuru na Hasa wa Gachagua no nĩ MP wathire bunge agĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marehetwo ma kũhagũra Gachagua. Yes, akiuga niĩ nĩ ndathikĩrĩria na ndinona hena kĩhoto kĩiganu. Mũtingĩnjĩra nyingate mũndũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president atĩ tondũ anga nĩ arĩire irigũ na agĩtanũka ũrĩa gũtagĩrĩire, atĩ tondũ nĩoigire andũ matige kũmomorerwo manyũmba, atĩ tondũ nĩoigire tũtiũigĩte andũ nĩ makamorerwo manyũmba gũtarĩ notithi, twamerĩte matikamorerwo gũtarĩ na notithi, atĩ tondũ nĩoigire andũ matikarutwo thoko-inĩ Nairobi harĩ niĩ matige kũingatwo. Athikĩrĩria akĩigua niĩ ndinaigua itũmi njiganu, ndinaigua he kĩhoto kĩiganĩte gĩa kweheria mũndũ ũyũ gĩa kweheria atĩ atĩ anga hena anga mũkawa anga tũramũhiria tondũ anga nĩ tũrecirĩrĩria hakiri ciake-inĩ hena maũndũ arabanga no kweherio nĩ ũndũ wa ithugunda. Rĩu akiuga ndinaigua nĩ ũndũ wa kuga tu atĩ ndinona he kĩhoto akĩmangwo. Rĩu nĩ arakĩrĩ mũndũ wĩna rũri nĩ arakĩrutirwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ararĩ arakĩo kamĩtĩ gwĩ kamĩtĩ iria cikoragwo ciĩ kamĩtĩ biũ. Ndakoria he kamĩtĩ na he tũmĩtĩ kũrĩa bunge ũcio Toroitich nĩareheririo. Mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũma ahamũrithio na atindĩkwo nĩ atĩ we ndoigĩrĩirie arĩa angĩ makiugĩrĩria, ndoigire nyita tũthĩnje, ndoigire ng'ea atĩ ũrakĩra nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkuona we wĩ mũhari-inĩ wa mbere ũkiuga nĩ ambwo nĩ ang'ewo atĩ tondũ ndoigire ũguo akeherio. Nĩ areherio gĩtĩ-inĩ gĩa gũtongoria kamĩtĩ ya budget kũrĩa gũtiendagwo kĩhoto na gũtiendagwo mũndũ ecirie mũno, wendagwo othiĩ uge nĩ ambwo nĩ aitwo ũguo tu nĩgetha ũgitĩre kamĩtĩ yaku. Gakuya areherio gũtongoria kamĩtĩ ya wonjoria, araikio kamĩtĩ ya library. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya library kũrĩa niĩ ndaigua nginya niĩ ndaigua nĩ ũraigua atĩ ng'ania MP fulani mũndũ fulani kamĩtĩ ya library no kinyanĩrie tikĩũĩ wa mũcoba. Rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ararĩ ya maũndũ ma CIOC maũndũ ma watho nĩareheririo arekĩrwo kamĩtĩ ya Cai atĩa kamĩtĩ ĩrĩa yuga MP marĩrĩa mandathi mahana atĩa na Cai na welfare nĩ aguga atĩ nĩ Cai ũyũ twendagia ti karĩ akĩrĩ makĩnyua mandathi maingĩ mũno kũu. Ndauga atĩrĩrĩ ti kamĩtĩ ya macani matikĩrĩ ngirigaca ngirigaca no akĩneo
we arekerirwo cai wa kunyuo wa kuruguo ene wa kou kakuri kou mari ya wega muno we mapocho maingi muno ndio areke amenyo la mari nyuaga kamiti-ini ya gathemba the team mistress kamiti-ini ya chef gathemba koibori wajuja ndu wa kumbura tundu tumwe turatumite anyitwo yes arerwo uthiage umburire maundu macio kamiti-ini ya cai onake kirio kamiti-ini ya cai Jeni Kihara kula gorito na Ibasa aiko kamiti ya cai onake Mwafrika wakulaga Roysambu kamande aiko kamiti ya cai Sarasi ya ndio wa kuga shati njega shati raruta wira aiko kamiti ya cai anigatha ga cai anigatha kuga cai ani mariugaga ni Sarasi dakugire sha Luara roga cai arongererwo ai augagio cai aigo utigana cai cai ndo ni muri una ka to kwa library ne mona getio gagabute nyuma na listio no ne makiona getio gagabute otogo data ria gai eni ogo ne guikaire amwe ti undu munene mekire no kwaria ma kuga chandira ruta wira we ni urahura ndende aratwarirwo oku urahura thirikari ndende ari kamiti-ini ya budget no riu ni mundu wa guikara hau eragwo mu member aratigirwo o hau no riu ni mu member wa kawaida giti giake kiikarirwo ni mundu witagwo Atandi ni andu a ODM maretherwo munofu nio maretherwo nyama na no giti giki ni maretetie ona dio ni tori maretagia ginya giki kia mubunge uyu wa giki gia finance no maretagia gia kuria ke maretagia ciothe marerwa boy mweke uyu wakirire uyu utoya ratheruka atia utaigiria mburi maraba kuneo kiumara ke bau kihorera na no meuke neo ingite nene cia kabire toguka hau no ndi gwenda kumiriria especially MPs aria maratindikwo ni undu wa kugania ndio ni kihoto gia kuga mundu ahamurithio tondu bunge nduthia gwika maundu bunge ti horo wa hard mentality ati no mwaka ndumirire maundu uthiaga na utumagwo ni andu aku bunge ni getha uthiurugame na meciria maku uria kurendwo ti horo wa gitiro koguo he amwe aria marahamurithio ni undu wa kurora na maitho mao ma ngoro kuria angi marahamurithio ni undu wa gukiaria maundu ma matakuga horo wa sha turaruta wira acio the aria marahamurithio ni undu wa itumi ungirora wega ukona ni itumi hatari kwenda kumomereria na riandiko riandikitwo ni Vauru akiandikira andu aria metagwo akorinitho na marua maya makeri ma Vauru wa kuri mabere kana makeri no mabere akiandikira akorinitho andikite 56 AD kama kama ngobeta kuma riu sokala thutha Yesu akiambata hindi no ni ria kanitha wari na thina munene muno hindi ria andu aria mari arumiriria Yesu Kristo matindikitwo na itindikana ya kawaida ndo mahura gokinya na mahiga na kungeo ciongo na kurugwo na nyungu na kohagirwo hindi no ni hindi ria maundu maria hindi yo mangionwo ni muthenya wa muthi uhoro uria witagwo wa ma utendagwo ndigwa hindi kinya wakinyete ginya pepo ngaciari ya ngai nino gicino ngacia honokirio no history yothe tuthomere kiugo giki andu aya magina umiriru kiu na be iyo vasio Akorintho wa mbere 15 muhari wa 58 koguo ario na ari aithe witu o inyuĩ nyendete muno ikaragai mũmĩrĩirie na mũtekwenyenyeka rutagai wĩra wa mwathani hĩndĩ ciothe ondũ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa mwathani wĩ wa tũhũ na thutha wa ũguo tũmũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mwana wa ndigwa rwĩmbo rũguo tũrathaka